Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngamenya Jesu ni muhonokia iguru ria muturira wakwa. Ngakwira wi karibu sana thiini wa mahoini ma hwaini utungata uria twihokeirwo nie nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai uyu hatari na nganja na tuture tukenetio ni Mwathani na tuture tugite Jesu ni muriithi iguru ria maundu mothe. O hari uri uigue wiganiire ni tondu wa kiugo kia Ngai, ni tondu wa Jesu witu. O bururi-ini uria uri uigue wiganiire muno na ngetikia ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ni tuiganiire wega na ni tugutwarana wega ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni tuguthii wega maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tutanathii na mbere muno ni kuhoya tukuhoya nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, na ni ngatho kuri Ngai ni gutwihokera muthenya wa umuthi gukorwo tukiambaniriria hamwe utungata uyu na gukorwo tugitwarana hamwe, na tondu maandiko maratwira thiini wa ibuku ria Aefeso ati ihinda riria wihokeirwo ria gwika wega ikawega, ati ni tondu maundu ni moru muno maria mari thi ino. Undu ucio ni Paulo waritie na ni wega kuiganagira ni tondu wa Mwathani. Rekei tucokie ngatho nigetha twambiririe utungata witu wa mahoya ma hwaini. Ndagutia muno muthenya wa umuthi ndagika-ini no na ithaa riri. Ndakwambararia ni tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ndanyiha muno kigongona githeru, ndanyiha muno we Ngai kigongona kia ma, ngikwira ni thengiu ni tondu wa guthurana kunyamura. Korwo ni kirindi kirorio ni kuri matangienda ngorwo ndiho na kuri o mangienda ngorwo ndiho. Korwo ni aruti magongona mohoi wa mihianano marorio ingianinirwo tene, no tondu ni ugitagira na ni uturagia ritwa riaku rirotũgira muno Ngai wakwa, ritwa riaku rironeneha muno muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki. Nindagucokeria ngatho ni kumenyerera, nindagucokeria ngatho ni kundeithia, nindagucokeria ngatho ni kungitira. Rugendo ruru ni rurituhaga Mwathani, no ni wega ni tondu ni uruhuthagia. Mbara ni cingihaga Ngai witu, no ni thengiu ni tondu ni ucihotanaga. Wihokeku waku reke wonekane iguru ria muikarira na muturire witu. We niwe uthuranaga na niwe wamuranaga. Eherio hinga thiini wakwa, ona weherio hinga thiini wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Uyu wira ni waku, tugutiithie naguo na tukugocithie. Ndatheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndetikia wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndahoya witikire gukorwo ri Ngai witu, tukiingira urutani-ini uria twihokeire. Roho Mutheru wa Ngai tuthomithie riwe, nie reke njagwo ho ni tondu ndiri kindu kiagiriru maitho-ini ma giti gia thamaki.
no ũngĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ngũkena, na nĩ ngũkena ngĩruta wĩra ũyũ. Ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ngũtĩĩa rĩtwa rĩaku mũno na nĩ ngũkũgoca. Ihoya rĩakwa nĩ ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ, ihoya rĩakwa nĩ ndũkandiganĩrie, ihoya rĩakwa nĩ ũnyite guoko arĩ we Mwathani, we mũrĩithi mwega. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtugi waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Maũndũ marĩa tũkwaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ maku, reke makũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
cia menya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ukiri mwega no ri na thayũ wa Mwathani mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ũtariĩ atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte wega, tũtirĩgĩte kuonana wega na tũtirĩgĩte gũkorwo tũkĩaranĩria wega, no ngarĩa hihi makĩnjethaga na thimũ mũno na tũkakĩaria mũno, na angĩ magagĩũka gũkĩnjerera nginya kũrĩa njatha-inĩ. Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ tũrakoretwo na ihinda rĩa maũndũ matiganĩte na no tũkĩonete Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, kũu kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, Kawangware, kũrĩa maũndũ maikaraga magĩcenjagia nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ndĩretĩkia Njatha-inĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthondekaga, tondũ nĩkuo tũrĩkagĩra mahoya ma rũcinĩ, na rĩrĩa Ngai arĩathana na mahoya ma hwainĩ twĩkagĩre kuo, tũtirĩkararia no tũrĩkagĩra kuo, nĩ tondũ no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai athanĩte. Mwathani arogocwo. Ũcio nake nũ? Tũrĩ o rĩmwe no nyĩmbo citũ ũcio mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, pole sana, gũtiagaga tũmahĩtia tũu. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na thayũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na wega na ũtugi wa Ngai, ona ngakorwo ndĩmũmicĩte mũno. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũmicĩte, no niĩ hakwa ngaigua nĩ ndĩramici rĩrĩ kanitha wa Mwathani, arata Ngai, tondũ rĩrĩa tũraria ũguo rĩ, nyonaga ta twakĩte gĩthiũrũrĩ haha ũguo tũkĩaranĩria. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũgakorwo wĩ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno. Rĩngĩ na rĩngĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtutuaga, no Ngai nĩ amĩhotanagĩra. Ona ĩkanoga mũno, no Ngai witũ nĩ atũhũmũraga. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twĩnarĩo tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, na nĩgetha tũcokanĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ kũrĩa rĩrĩ, ũmenyerere maathani ma Ngai, na niĩ ndĩ kũrĩa ndĩ menyerere maathani 10 ma Ngai. Ndĩmenya nĩkĩ kĩratũma thiũrũrũke mwena wa YouTube, ndiũĩ kana na kwanyu nĩ njega. Ngai nĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩramwĩciragia meciria ma thayũ na ngamwĩciria meciria ma gĩkeno. Nĩ ndona John Kahĩgi akiuga we miss you Bishop. Amen. Ona ndĩmũmicĩte mũno na ngakenio mũno nĩ inyuĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mokĩte kũnjetha nginya Njatha-inĩ, ũrĩ oho ũrĩ o mwega ndũrĩ na ũru, akĩmera na ũrĩa ũrarĩ ho ndũragĩthirire. Bwana asifiwe sana. Kambara igĩtũraga na kayũru ũgĩtũraga, ona ruo rũtagĩtũraga, na Ngai nĩ mũtugi. Nĩ tũkoretwo tũthomete mũno mũno ũhoro wa kanitha wa kanana,
no nĩ wambũrĩte ngahĩha nyingĩ ona to mũthĩ ũyũ, na Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra na akahingũra mũrango ya andũ gũkorwo makĩrirĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩguo ndĩreraga Reverend Lecho nĩ makĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru kana kiumia kĩmwe na nuthu, Ngai akoretwo akĩnyitithania na andũ a mĩaka 75, 73, 72, atumia athuri, na maroka na ũira wa kiugo kĩa Ngai aingĩ ao, na angĩ magoka makĩenda kũhonoka, na ngamahoera mũno na tũgetĩkia Ngai mũno. Warĩ ũrathi kana warĩ mũgambo ndarĩirio naguo, Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene na akĩnjĩra nĩ hingũrĩte mũrango ũyũ na nĩ ngũrekereria andũ arĩa aganu maingĩre gũkũ. Ũndũ ũcio ũkĩngegia na ũkĩmakia mũno, tondũ ndeciragia maroka kũgera ngero, no Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ndũmĩte kĩrĩma gĩkĩ kĩhũthe, nyũmba ĩno ĩhũthe, ĩingĩrwo nĩ mũndũ o wothe ũrenda kũmathia ũthiũ wa Ngai. Rĩu niĩ ndeciragia andũ arĩa ngwamba kũreherwo nĩ andũ a marika maitũ, nĩ andũ me rungu rwitũ, nĩ young generation, no andũ arĩa mokĩte na makangegia mũno nĩ andũ akũrũ. Na nĩ harĩ mũtumia ona ũmwe tũtamitĩte nake na nĩ ngũmwetha, wĩ haha mwiki, ngwĩciria ciana ciake cikĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ikũnjĩra haha, na nĩwe ũkoretwo athondekete mũthenya wakwa na kiumia gĩakwa mũno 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 mũno, mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 95, na araikara atĩ gwa gacũcũ gake, na ndathiĩ kuo, tondũ no nginya ngĩthiĩ kuo, nĩ tũrerania na Reverend Lecho nĩ tũgũthiĩ kũmũcerera, nĩ tũgũthiĩ kuo kũmuona. Mũtumia wa mĩaka 95 nĩ mũndũ mũkũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na aregete gũkoma bedroom, aigwo gĩtĩ-inĩ atĩ ndikae gũthiĩ ndĩmũtige, ndarenda kuona TV ĩkĩhorio, Theophilus, na hĩndĩ ya sadaka nĩ araruta sadaka, no rĩu kĩrĩa kĩngenetie na gĩtũmĩte ngoro ĩno yakwa yende kũgoca Ngai mũno, anengeragĩra sadaka hau TV-inĩ, kĩndũ kĩgĩre baba witũ, ĩno yakwa ndaruta ndũke, kotaroya ndũĩ no mũkũrũ. Ũndũ ũcio ũranjĩkĩrire hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ njigua maũndũ maingĩ mũno mũno, na niĩ nĩ thekagio nĩ kaũndũ kanini mũno, kaũndũ kau gathekirie ũtukũ mũgima, na no nguonaga ciana ciake ikĩnjũria kana nĩ ngĩnyitĩte sadaka, tondũ rĩu matirenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndangĩoera haha TV-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na korwo gũtirĩ roho wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ta ũrĩa andũ aingĩ manegereria, andũ ta acio nĩ akũrũ mũno gũkorwo magĩgũcaria. Ta rĩu harĩ ũngĩ ũkaga goka na marigũ mbembe, wĩtagwo Wanjikũ wa Karugo, kuma haha Gatũndũ, mũtumia mũkũrũ na aragia gĩthũngũ gĩgathira, arĩkagia sentence ciothe cia gĩthũngũ, na akĩrĩ na ciana thomu na ciũĩkaine thirikari-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio, tondũ korwo nĩ andũ a marika makwa rĩ, no nyone tarĩ kũnyenda nĩ ũndũ wa age mate, na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩ marika mamwe, no ũgakora mũndũ anakinyia mĩaka 95, ariũ na arĩ ithe witũ, akarega bedroom, akaigĩrwo gĩtĩ hau, TV hau, akomage table room, na ndaga gũka akanegena mũno. Rĩu ona ndangĩmenya ĩ repeat, ndangĩmenya ĩ live, bata nĩ anyoneha. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Rekei tutue matua mega na marumu ma kuruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngenetie mũno, na nĩ ũndũ ũmwe wa ũrĩa ũrathekirie ihinda rĩu tũtaronanaga nawe wega. Ndirikanaga ũndũ ũrĩa wandakaria mũno na ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ wa kũnengererio Sadaka TV-inĩ nĩ cũcũ witũ. Ndathiĩ kũmũcerera no ngũmwĩra, ngwĩciria rĩrĩa ngũthiĩ kuo wona twabangana na Reverend Rachel nĩ tũkoya live tũkĩmũhoera na ti kwĩonania, nĩgetha maũndũ mangĩ nĩ mekwendwo magekwo ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha Ngai witũ agocwo mũno na mbarare mũno. Na ndiagĩte atumia ta 14 na athuri manyihĩire 9 mena mĩaka ĩyo 80, 89, 90 coka na thĩ, no ũmwe mũthuri nĩ mũkũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na njuge Ngai wa muoyo wa mũrathime, tondũ no mũplayĩte part ya gũkinyĩra ngoro ya cũcũ tacio, no mũnyitĩte itemi rĩa gũkinyĩra ngoro ya atumia acio akũrũ aya marĩ Gatũndũ, Wanjikũ, na kũrĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Jacob wĩha Naikuru, na nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũkũrũ onake, anjĩrire na mĩaka 85, na ngera Ngai nĩ thengio. Na andũ acio othe makoretwo marĩ makanitha-inĩ na makoretwo magĩũka makanjĩra ciugo ici. Niĩ hakwa ndĩronire ndigũkuĩra mehia-inĩ, tondũ mĩaka 60 ndũrĩte Perigamo, na tondũ nĩ ũragĩũkire rĩ ũtũrute kuo rĩ rĩngĩ no kaga ciugo cia gũcokia. Na nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kanitha wa kanana, nĩ niĩ ndue matua kaba njoke gũkũ ndungate mwaka ũmwe ngue, no ngona Ngai, tondũ mũcara no ciringi. Ũndũ ũcio ũkahatĩrĩria mũno na ũgathinĩkĩrĩria mũno handũ kona-inĩ, ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩraigua maũndũ mangĩ, meciria makwa magateng'era mũno, no ngera Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ ti mũgambo wakwa maiguĩte, nĩ mũgambo waku. Ti mũgambo wakwa mathikĩrĩirie, nĩ kiugo gĩaku. Niĩ ndirĩ kiugo gĩakwa, kiugo gĩakwa kĩrĩa ingĩaria nĩ ũru, ingĩaria hihi kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩ kwĩrana ingĩrana ũru, no Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wakwa, kiugo kĩrĩa ingĩaria nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo atumia aya akũrũ makinyĩrĩte, nĩkĩo athuri aya akũrũ makinyĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ njugaga kaba ndũgamie maũndũ macio mothe, no njerere atumia aya, ta rĩu ndamwĩrĩire nĩ ngũcera Gatũndũ na ndirĩ ndĩrathiĩ, no rĩu tondũ ihinda rĩu Ngai witũ nĩ arĩkinyĩtie, nĩ tũkwambĩrĩria gũcerera akũrũ acio aitũ. Na ndiramwĩra nĩ tũramacerera nĩgetha mũtũikĩrie mbeca cia mũtu, tũtiramwĩra nĩ tũramacerera nĩgetha mũtũikĩrie mbeca cia maguta. Kanitha ũyũ nĩ mwarie na nĩ mũnene, kanyamũ karĩa Ngai witũ angĩtũhe na mũtumia wakwa nĩ tũgũthiĩ tũtware kuo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, karĩ kanene karĩ kanini. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria ũrutwo, kwĩ ihinda rĩtarĩ rĩa gũtinda ũkĩnegena, kwĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩrĩa wĩ woro-inĩ kwĩ ihinda rĩa gũkira ũthikĩrĩrie, kwĩ ihinda rĩtarĩ rĩa kwanganga. Na nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai atũteithagie gũkũũrana mahinda na mathaa, tondũ nĩ kũrĩ ũira ũnyararagwo nĩ andũ na ũkahũthio nĩ andũ, toyũ tondũ ti wa kĩama gĩa kũhonio kĩonje. Haha hatirĩ kĩonje kĩhonetio, haha hatirĩ mũndũ ũhingũrĩtwo maitho, haha hatirĩ mũndũ ũrutĩtwo ndaimono. Bwana asifiwe sana. No mĩaka ĩrĩ ĩroka kũruta ũira, kũigua nĩ iguĩte Mwathani na ĩkona Ngai, nĩ mĩaka ya kwĩnyihĩrio mũno ũrĩa Biblia yugĩte, ũhoro wa kĩongo kĩrĩ mbuĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima tondũ nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũyũ mũthaka ũguo wonekane wa gũkinyĩra ngoro icio, wa gũkinyĩra athuri aya na atumia. Na rĩrĩa Ngai witũ anjarĩirie last week akĩnjĩra mũrango nĩ mũhingũre, na Ngai akĩnjĩra nyanĩrĩrie moko makwa, ndamakire mũno. Akĩnjĩra mwena ũyũ nĩ ndehete ahoi a mĩhianano nĩ megũka na nĩ ũkũmakũra. Mwena ũyũ nĩ ndehete arĩu nĩ megũka na nĩ ũkũmakũra. Nĩ ndehete andũ a ituri ciothe cia thĩ, imaramari, eki ũru, na Ngai akĩhe maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Na akĩhe maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5. Na ngĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngĩra Ngai nĩ thengio atĩ andũ arĩa megũka mahana ũũ, andũ arĩa megũka matari ũũ, no njĩra ĩrĩa ũkũmagereria nino thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5. Bwana asifiwe sana. Reke tũrore tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Reke twambe tũrore rĩrĩ Isaia 2 nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Neno yakwa ĩna Isaia kweli ibuku. Isaia wakwa kayathire ku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩo humbũrĩtie tũteithie na kũtwĩra namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba cigana. Tũtiũkire tũkĩkate maratathi. Nĩ ndamĩona. Ona ithuĩ twethaga o tawe, ũguo ndũkanaigue ũkĩnyarara. Na nĩ twerirwo nĩ Reverend Lecho ũngĩkorwo Isaia 2. Handũ ha gũtinda ũkĩnoga ũkarora na haha ngamba-inĩ ũkamenya nĩ namba cigana na tũkĩrwo ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcokera maandĩko maya na nĩ tũkũmathoma nginya tũmanyire, nginya tũmaiyũkie, nginya tũigue nĩ twaiganĩra ngoro-inĩ citũ. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Isaia 2. Kwambĩrĩria twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ 8:17. Nĩ ndakena Ngai amũrathime Daniel Mushiri na George Kierie nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra namba cia hau kĩanda. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩ we nĩwe nyũmba ya Jakubu, ũrerwo ũke tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ a Afilisti. Ningĩ nĩ matumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo ũrarĩ na hinya mũnene mũno, na mũgambo ũrarĩ na hinya mũingĩ Ngai akĩhe maandĩko maya, tondũ na niĩ ndirataũkĩtwo tiga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ ndirarigagwo ũũ nĩ atĩa. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩ matumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Atĩ matũũraga maragũragĩra andũ ta Afilisti. Matũũraga kũrĩa ng'ang'a-inĩ maragũragĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome o ũrĩa Ngai anjathĩte thĩinĩ wa Isaia 2 gũcoka na harĩ ũguo rũgongo kamũra-inĩ ga kwambĩrĩria 1, nĩgetha ũnyitithanie raini ici, na nĩ njũĩ nĩ ũkũ understand. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Atĩ ũyũ nĩguo ũhoro
uria munabii mũrũ wa Amosu onire ukoniĩ Juda na Jerusalemu. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũigue munabii nĩ atĩa onire. Nĩ atĩa onire kamũra-inĩ ga kerĩ. Nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, haleluya, kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrĩke ithũngũri iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Ngai akĩnjĩra gĩkĩ nĩ kĩgongona na nĩ niĩ ndĩkĩambararĩtie. Na ndũrĩrĩ ciothe nĩ tũgũthoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikuomokera moko-inĩ maku. Angĩ megũka magĩkũiragia ngoro. Angĩ megũka matahana na matatariĩ. No mamũkĩre tondũ nĩ niĩ ndĩmatũmĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũgũka andũ matarĩ na hinya. Na nĩ mandarũthĩrĩria mũtumia ta ũcio wa mĩaka 95 ona no wage gũthiĩ kũmwetha tondũ arage gũteithia naki. No nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge, ngoro ĩyo no nginya ũmĩnyitĩrĩre tondũ nĩ gũtũmwo ĩtũmĩtwo nĩ Mwathani. Nĩ gũtũmwo ĩtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kwerekerio yerekeirio moko-inĩ maku. Hihi ndĩ kĩgeranio-inĩ ndorwo kana nĩ ngũhĩtũka. Na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wĩra ti wakwa. Ũyũ na ndũrĩ moko-inĩ makwa. Wĩ moko-inĩ ma Jehova mũnene wa ita. Na nĩwe ũgwathana ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria makwa. Na ndigwĩka ũrĩa andũ mangĩenda kana ũrĩa andũ mangĩciria. Na ndikuma kĩrĩndĩ thutha. Nguma kiugo kĩa Ngai thutha. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩrĩhĩtithia njĩra. Na kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩnjikia irima. Mũtumia ũcio wa mĩaka 95 tũkĩhunjie nake rĩ, ta njĩragia angĩhotha mbeca cigana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Githĩ tigana. Ona ngeririe mũno nyonete mwari ekĩrĩte 5,000 te nĩ mbeca cia cũcũ cia sadaka. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua tha. Ũkona nginya ta ũrahĩtia nĩ kũrĩa sadaka ya mũtumia ũcio. No nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩruta. No ũmane atĩrĩrĩ, ona ingĩmwĩra rũgame hatũ-inĩ re Ngai tũtingĩina. Ũguo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩathĩrĩirio moko-inĩ maya. Nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩathĩrĩirio moko-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩnjarĩria ũndũ ihinda rĩa wiki igĩrĩ thiru. Ngĩgataũkwo nĩ ndĩraikarĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ gũthikĩrĩria wega. Arĩ othe nĩ moke, mũrango nĩ mũhingũre. Mĩici yothe nĩ yũke, itharia ciothe maraya mothe nĩ moke, mĩrango nĩ mĩhingũre. Ahoi mĩhianano nĩ moke, mũrango nĩ mũhingũre. Nĩgetha mathambio na matherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ moke. Onawe mũtumia wĩ raini-inĩ ya gũthiĩ kũruta nda, ehera raini-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeyo ndĩkuma, tiga kũmĩruta. Tiga kũmĩruta tondũ ndĩkuma. Tiga kwĩreherera wonje. Tiga gũtũma moko maku matuĩke ma mũragani. Magongona merĩ ma ũiti wa thakame na ma kũragana. Tondũ abortion ĩgĩkwo ti thakame mũndũ ameragia na nda.
nĩ gũitĩka itĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na mũgambo mũnene, andũ aya othe nĩ ndĩramarehe moko-inĩ maku, na nĩwe ndĩrehokera ngoro ici. Gĩa na ngoro njarie, gĩa na meciria ma ũũgĩ, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. No ũhoro ũcio nĩ ngũririkana nĩ ndawarĩtie njatha-inĩ, ngĩmera Ngai nĩ ekũgarũra na andũ nĩ megũka, na mũtikae gũtuĩka a kũnyira ngoro nĩ andũ. Nĩguo nderire andũ a kanitha wa njatha-inĩ kĩndũ ta ciumia 4 ũguo thiru. Mũtikae kũira ngoro nĩ andũ arĩa megũka, mũtikae kũirio ngoro nĩo, tondũ gũgũka andũ mũrigũri wa megwaka kanitha atĩa, tondũ gũgũka angĩ marainaina matangĩhota kũrũmia nginya gĩkombe, nĩ kũninwo nĩ njohi. No igũrũ rĩrĩ nĩ rĩramathambia mathere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũgũka andũ moĩkaine matũũraga ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai nĩ ekũmarehe na mahonokie. Andũ matũũrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, thakame ĩno nĩ ĩramathambia na ĩmatherie. Andũ tũĩ nginya ona thirikari nene ahoi mĩhianano, moke moige nĩ twatigana na mĩhianano ĩno. Ti ngumo tũretha na ti gweta tũretha. Niĩ ndirĩ igweta ndĩrenda rĩa thĩ. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Kĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ ngoro ĩno ĩrirĩirie Ngai kũmĩamũkĩra, nĩgetha tũkona Jesũ. Na wĩra ũyũ wakwa ndiĩrĩhwo. Kwanja nĩ tũgũthoma na hau wa Efeso, ũigue ona kaba ũcererwo nĩ gwĩka ũndũ, no wĩke ũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo Paulo erire kanitha wa Efeso. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, ariũ na arĩ ithe witũ. Angĩkorwo nĩ Ngai witũ ũgũtũma hinya ũyũ wonekane. Na andũ aya nĩ mekwĩra na wathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ atĩ na irĩndĩ nyingĩ thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga gatatũ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ. Irĩndĩ nyingĩ nĩ igũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ikiugaga ũũ: ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ũraigua? Atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani. Bwana asifiwe sana. Onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũranyita na ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Atĩ irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake. Tondũ tũtũrĩte mĩthiĩre-inĩ ya Ngai mũno, tũtũrĩte ũruti-inĩ wa magongona mohoi wa mĩhianano. No kĩrĩndĩ nĩ gĩkũhenanĩria na gĩtane, ũkani tũthiĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, tũthiĩ tũkore ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai John Gĩthirĩ kũu, atũrute mĩthiĩre ya Sayuni. Tondũ mũrutanĩre wa Sayuni nĩ ũrekereirio kanua-inĩ gake, mũrutanĩre wa Sayuni nĩ ũrekereirio moko-inĩ make. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũruta njĩra cia Jehova Ngai wa Isiraeli tũcigerage, tũtigũcoka kũgerera njĩra ici cia ũhoi wa mĩhianano, tũtigũcoka kũgerera njĩra ici cia Kalidei, tũtikũgerera njĩra ici itaragocithia Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũgerera njĩra iria tũkũrutwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndikwenda kũrutĩra mũndũ ũngĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie nĩ arĩtie. Ũguo tũtirĩ na mahinda ma gũcoka tũburi-inĩ tũgakome kana tũkue. Kwĩna wĩra tũtarutĩte. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũinaina. Ihinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ rĩa kũrũgama wega, tweterere arĩa rĩu moke kĩũngano-inĩ kĩa Jehova. Tweterere arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme moke kĩũngano-inĩ kĩa Jehova. Tweterere arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano moke kĩũngano-inĩ kĩa Jehova. Tondũ nĩ twathĩtwo, ũguo nĩguo Ngai aroiga. Noguo nĩguo Ngai anjarĩirie na mũgambo ngĩiguagĩra na matũ makwa, atĩ ũguo nĩguo ngwĩka, anĩrĩria moko. No tũreherwo cionje cia ngoro
no nĩ andũ agima mwĩrĩ. Na tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai nĩ ekũhonokia andũ, Ngai nĩ ekũruta wĩra ũrĩa wĩ wake, tondũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Reke tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga kerĩ. Nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ. Ngai ndũgĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩkĩthwo na ingĩgeria gũkĩng'aũra gĩtingĩng'aũka. Ngai gĩtũgĩria rĩwe, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩma, na watwĩrire na mũgambo waku mũnene thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩwe ũkoragwo irigĩire kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa ndĩho. Nĩwe ũkoragwo kĩirigĩire, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ũkoragwo gitĩrĩte wĩra ũyũ. Ũguo na rĩu nowe ũgũtũgĩria kĩrĩma gĩkĩ na igũrũ, na nowe ũgũtũgĩria kĩgongona gĩkĩ na igũrũ, nĩgetha gĩikare handũ harĩa gathũrũ mũndũ-inĩ, handũ mũndũ wothe egũkĩona, na akona ũrĩa nĩ mwaki wa Jehova ũrakana, ũrĩa nĩ ũtugi wa Ngai wĩ harĩa, ũrĩa nĩ hinya wa Ngai witũ wĩ harĩa, na nĩho batie nĩ gũteng'era nĩgetha ngarutwo mĩthiĩre ya Jehova, na nĩgetha ngarutwo kiugo kĩa Ngai, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũheanĩirwo Sayuni, nĩguo kiugo kĩroiga. Sayuni nĩ ĩrekereirie ũhoro, Sayuni nĩ ĩrekereirie ũhoro rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũrĩa ngũheana ti ũhoro umanĩte na kũrĩ mũndũ, ngũheana ũhoro ũrekereirio kuma Sayuni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro fresh, ũkũiguo nĩ thĩ nginya na thĩ thingithe, ũkũiguo nĩ kĩrĩndĩ kĩohoke, tondũ nĩ Ngai mwene kĩrĩndĩ ũrekereirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai mwene ũhoti ũrekereirie ũhoro, Ngai mwene thayũ na Ngai mwene riri na Ngai mwene ũhoti nĩwe ũrekereirie ũhoro. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ. Gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri-inĩ iria ingĩ, gĩkũrĩkane na kĩmenyekane. Ũyũ nĩ Ngai wa Isiraeli waragio gũkũ, ũyũ nĩ Ngai mũtheru mwene hinya mwene ũhoti waragio gũkũ, ũyũ nĩ Ngai ũtungatagwo nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai waragio ũhoro wake nĩ John. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Reke gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa thĩ, ti thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũkũnjatha, ũrĩa ũrekereirie kuma Sayuni. Mwathani arogocwo. Haya, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Ndũrĩrĩ iria ikomokera kĩgongona gĩkĩ, Jehova Ngai ũhe ũgĩ, ũhe ũmenyo, ũhe ũtaũku. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, ndũrĩrĩ ciomokera kĩũngano gĩkĩ, Jehova ndũkanareke ndungate na ruo. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ndũrĩrĩ ingĩkomokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke ndungate na ruo. Ona rĩrĩa njatũrangĩtwo ngoro tũcunjĩ gathira, ndũkanareke nyonanie ruo rũrũ Mwathani, tondũ nĩwe ũratũmana. Ũguo we mũgitĩri wa ngoro na meciria, we mũgitĩri wa mĩĩrĩ, ũngitĩre na ũhotanĩre. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maandĩko makoiga atĩ nĩkuo ikomokagĩra. Ũguo nĩ manogio nĩ mĩĩkĩre yao ya maũndũ, na Ngai amathurĩra harĩa megũthiĩ. Ngai amonekanĩra na amonia harĩa mekũũrĩra. Atĩ nĩ handũ gacũmbĩrĩ-inĩ, handũ hatũgĩrĩtio.
Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Ta thikĩrĩria ũigue rĩngĩ njokere kamũra-inĩ ga gatatũ. Na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ. Irĩndĩ nyingĩ nĩ igũka ikiheanaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ukai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ. Ukani twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Tuthiĩ nyũmba thĩinĩ ĩrĩa tũĩ biũ nĩ ya Ngai wa Jakubu. Bwana asifiwe sana. Atũrute, haho nyite mũno, atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake, nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Ici irĩndĩ cirĩ maruga-inĩ mohoi wa mĩhianano nĩ megũka kĩgongona-inĩ. Ndũkaire ngoro nĩyo. Nĩ andũ igana manoka kĩgongona-inĩ ũgathinĩkania, na tiwe makoragwo mokĩte gwetha kwanja. Moragia andũ erĩ, Reverend Rachel kana John Gĩthire. We ndũrĩ handũ ũrokĩra. No anathinĩkania ngoro ici. Ũkoiga hihi ndũngĩona bishop no wonire Reverend. Ndũngĩona Reverend no wonire bishop. Tiga gwĩkĩra kĩkwaco, nĩ ũgũkua tene. Twĩho tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndĩho ndute wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Mwathani arogocwo mũno. Ona ndũngĩona bishop gũkũ no wonire Reverend. No wonire Reverend. Bishop ndonekaga. Nĩ nyonekaga na patikananga. No wonire bishop. Reverend ndonekaga, nĩ onekaga. Bwana asifiwe sana. Naona mũndũ ũguo orakwĩra ũguo kamenya no ndaimono ta iria ingĩ, ti kwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, no thikĩrĩrie wega, no thikĩrĩrie wega. Nake nĩ agatuithanagia ndũrĩrĩ macira na arũithie irĩndĩ nyingĩ, nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora, ituĩke hiũ cia mĩraũ. Onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩigithia mbara rĩngĩ onarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ikundi ici na irĩndĩ ici kũhonokio na kuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mbara nĩ kwehera. Ũrũrũ ũyũ nĩ ũgũthenga. Ũitangi ũyũ wa thakame nĩ ũgũthenga. Bwana asifiwe sana. Tondũ hiũ cia njora nĩ icomoragĩrwo na nĩ icomoragwo nĩ arĩa onohi na arĩa anyariri wĩra wa Ngai. Andũ macomoraga rũhiũ rwa kanua rwa gũkũringa na ihiga rĩa mĩario mĩũru. Ũkaringwo ũkarora na hamwe. Ũgũkĩte hũmahũmĩte ũguo wĩcirĩtie nĩ ũkuona bishop ũgerwa ĩhĩ. Ndangĩoneka. Rĩu nĩ rũhiũ rwa njora. Ũgacomorerwo rũhiũ gatinangio gathira. Ihinda rĩu nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu nĩ ithiru. Reke ndige kwĩona ta ndĩ mũũgĩ kana ta nginyĩte. Ai. Yarĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũretĩa nĩ gũtuĩka mĩindi. Ũretĩa nĩ gũtuĩka wocimani. Ũretĩa nĩ gũtuĩka CEO. Ĩna wene wĩra. Megũkiuga atĩa? Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ. Tareke tuone njĩra ĩrĩa andũ aya mekũgera. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ tũcokere haha Isaia 2:3 ũthikĩrĩrie na ũnyite. Atĩ na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikũgerera njĩra ĩrĩkũ?
taingira thiini wa Aefeso 5 ati na irinde nyingi ni igathie kuo ikiugaga muguragia Aefeso mujirane cigana Aefeso 5 ni page k na irinde nyingi ni igathie kuo ikiugaga ukai twambate kirima-ini kia Jehova tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu aturute mithiire yake na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake nigukorwo Sayuni nigukoima utarani onaguo uhoro wa Jehova uhunje umite Jerusalemu. Moka tukumaruta atia taingira thiini wa Aefeso 5. Amen. Na ujire ni page k yakwa nganayo ni ikaraga ingikoima. Hallelujah. Mutino murona andu a Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Niĩ nĩ ndakinya ho. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. 13:32 ndona niguo George Kiari Ngai akũrathime. He maandĩko mangĩ ndenda kũrora haha kamũira mũrute na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndamona ngũgĩkwĩra ũrĩ tambo tigihane gĩcunjĩ kĩho githĩ gĩcunjĩ gĩtirĩ ho kĩna gĩtarĩrio ukani tũcire twenyũre ngoro. Ndamona ngũnje hau ũguo. Taingira thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ka 8. Ndikane wakinya hau. Nĩ ũndũ rĩa mbere tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 7. Hallelujah. Na ndikoragwo niĩ ngirĩtie ũthome yothe Aefeso yothe 5. Ndikoragwo ngirĩtie mũndũ ũguo no ũthome yothe wĩ wiki na nĩ njũĩ ũrĩ ona ũndũ ũrĩa Ngai witũ egũkũruta. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. Tondũ ũcio rĩ tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio ma waganu. Haya tathikĩria kamũra-inĩ ga 8. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio rĩ tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Nĩ ũndũ rĩa mbere ona inyuĩ mwarĩ o nduma. Mwathani arogocwo. Mwarĩ o nduma no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ati tuthiage na mithiire ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Nĩ ũndũ wa Mwathani thiagai na mithiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga na ũhoro wothe wa gwĩkana wega wa ũthingu ona ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩa tũkwĩhokerwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ nĩ tũgũkĩonia njĩra. Na rĩu rĩ andũ aingĩ maiguaga kĩrĩa tũkwĩhokerwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ makona mbeca, makona makari. Korwo Ngai no anjĩhokere ngoro cia gũtungata nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tondũ ngoro ĩno ĩkinye muoyo-inĩ na ĩgatũma thũmbĩ yakwa ĩgeme. Korwo ngari itithiraga ingĩciĩtia mũno. No tarekei twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Tarekei twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Atĩ thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri.
nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Nĩtwanyitanĩra. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Ĩno nĩ njĩra rĩu tũrerĩra andũ arĩa airĩndĩ arĩa mekumũrũrũka mokĩte moko-inĩ maitũ. Haya, ningĩ kamũra-inĩ ka 11 gaka gakwa kakarathira. Gekagwo ũguo. Ndĩrarigwo karagĩthira nĩkĩ. Kandareheirwo nĩ Josephine Wanjoya na Kĩaciara Gũi, na ndiĩrĩgĩte Josephine Wanjoya mwamuona mũmwĩre nĩ arorio nĩ mũthee. Na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Nĩtwaiguanĩra. Haya, ningĩ mũtikanagĩe, ũthikĩrĩrie mũno, mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie moimbũkage. Tũtikagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma. Tũtikagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ona akorwo nĩ mamaguo kana nĩ tataguo warahũraga maroho, ndũkagĩe ngwatanĩro nake. Ona akorwo nĩwe ũthĩnjaga mbũri akĩhakaga andũ ta thathĩthi akĩmekĩraga rũũri rwa gũkanja na rwa gũkanjũra, ndũkagĩe ngwatanĩro nake. Ona akorwo nĩ baba wanyu wambararagia mĩhianano, ndũkagĩe ngwatanĩro nake. Ona akorwo nĩ your brother wambararagia mĩhianano, ndũkagĩe ngwatanĩro nake. Ndiũĩ kana nĩ waigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na tũtiumĩte na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kaba mũmaguũragie moimbũke. Nĩ wega kũguũria maũndũ makoimbũka. Ũkoiga no ũyũ nĩ mũhoi wa Saitani. Ũyũ nĩ Naitirana ateng'eraga ũtukũ. Ũyũ nĩwe athiũrũrũkaga nduka cia andũ. Ũyũ enjaga ũyũ. Ũyũ mũtumia ũrona ha mũtungu mũirũ ona irĩte nĩ ũrogi. Ũyũ mũthuri ũrona ha mũtungu mũirũ ona irĩte nĩ ũrogi. Niwe thiũrũkaga mĩkũngũgũ ya andũ, mĩhaka ya mĩgũnda akĩenda kũmĩtunyana. Niwe thiũrũkaga na gĩcuthĩ kĩa ng'ombe ũtukũ. Ndũkarũmanĩrĩre nao. Ũyũ nĩwe ũkoragwo kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme, na nĩ my brother kana nĩ my cousin. Ndũkarũmanĩrĩre nake. Amen. Ndũkamume thutha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Mawĩra maya ma nduma-inĩ matirĩ na maciaro. Ngwatanĩro ĩyo wĩnayo na mũndũ ũcio mũiyaga nake wabici mĩtige, tondũ nĩ njũĩ mũiyaga na ũcio twaragĩra rĩthiti. Wongerera ngiri agakũne 5 nawe ũgatigwo na 5. Bwana asifiwe sana. Ucio mwena deal nake ni ngwatanĩro ya maũndũ ma nduma, tigana nake mweherere. Ucio nĩ ũici. Hallelujah. Atĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Ona wainukia 500 ciana ikarĩe thĩinĩ wa nda ya ciana icio, ũgũkora nĩ mararĩo nĩ nda. Mami ni tumbo ina niuma sitaenda shule. Agĩthiĩ thibitarĩ akarĩa 800. Tondũ wĩra wa tũhũrutire no ndũramenya.
ukaiya 500 ugithie na njira na ngari yaku igaturika kuguru igathecwo na meri ugikinya haria kienda ningi igaturika igakorwo na marima meri banja 2 igatigira ni aria 6 na igana riaku rigakorwo riri hau. Amen. Tondu wira watuhurutaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mawĩra macio wikaga mohinga matirĩ na maciaro. Mawĩra macio rutaga manduma-inĩ matirĩ na maciaro. Na nĩ ngwetereire mũrango nĩ mũhingũre kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus coke ugithie ihyo arĩa tombo tungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndigũkwĩra ũthiĩ kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ naguo. Ngũkwĩra ũnjethe ũke ũnyone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ihinda rĩaku wohorwo ruo-inĩ rũrũ na mathĩna-inĩ maya na maũndũ ma nduma. Na Ngai nĩ akĩhete mũrigo ũcio. Ndĩramakire mũno tondũ ndĩreciragia ta thirĩte. Haiya ndĩrakora ndithirĩte. Hallelujah. Ndĩrekunyaga ũguo ngaigua ta itarĩ biũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ũngĩtũtĩrĩrio irio cigũite ona ciage gũgũteithia tondũ cia gũita no tahĩka ũgũcitahĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio ma nduma rĩ matarĩ na maciaro rĩ maguũragia moimbũke. Ũkĩra mũndũ ũcio niĩ tũtirĩ nawe ngwatanĩro-inĩ ya ũici. Tũtirĩ nawe ũtungata-inĩ wa ũici. Tũtirĩ nawe ũmaraya-inĩ. Tũtirĩ nawe waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Atĩ ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma. Ndũkagĩe ngwatanĩro nacio mathiagĩra andũ nĩgetha mabutwo wĩra. Ndũkagĩe ngwatanĩro nacio meciranagia ũũ. Tau tokorwo nĩ kũrĩ andũ marakũhoera ũkue. Na ndũrakua nĩ ũratũũra. Rĩu arĩikaraga na ruo tondũ ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo matukũ. Rĩu ona kaba gũkĩhoera mũndũ kĩrathimo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mũndũ arakwendera ũru. Ũru ũcio ndũrĩ kũnyitana ndwĩnyitanie. We nĩwe ũgũikara na ruo na nĩwe ũgũikara na thĩna. Mwathani arogocwo. Andũ aya mekaga maũndũ ma nduma ndũkanyitanĩre nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩanĩrĩria moko. Nguonia andũ arĩa ndorete gũkũnengera. Niĩ ndĩreciragia nĩ andũ atongu. Kawe ũngĩthura andũ arĩkũ? Andũ megũkũgũrĩra ngari ya goro. Andũ megũkũhumba. Bwana asifiwe sana. No ũrakora nĩ ngoro iria igatũma wone Ngai. Nĩ wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire na wĩra ũrĩa ũrakũruta, ũrĩa ũraruta. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kuongerera wĩra. Tondũ Ngai angĩongerera wĩra, haleluya, ona mĩaka ya retirement nĩ ikaikagio harĩa mbere. Tondũ nĩ kuonania nĩ ũraruta. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩheo promotion nĩ kuonania nĩ ũrarutĩra kambuni ĩyo wĩra wega. Ũguo ũkĩheo promotion ikoragwo ishara ya kuonania nĩ ũgũikaranga kambuni-inĩ ĩyo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhe promotion ya kũnyongerera wĩra. Hallelujah. Na nĩ wega tũgoce Ngai na twambararie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
atĩ no kaba mũmaguragie moimbũke. Andũ a makuhĩtithagia magakwĩra mwĩke maũndũ ma nduma matarĩ na maciaro. Ndũgetĩkĩre. Jesu nĩ mũthamaki. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Amen. Ningĩ mũtikanagie ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. No kaba mũmaguragie moimbũke. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha twambe tũigue rwĩmbo. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Nĩ maũndũ me thoni. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguragio moimbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩkĩte o ũtheri. Rekei twambe tũheo rwĩmbo. Ona ni nyambe ngĩikĩria hani na twambe tũgĩkunde tũmaĩ. Amen. Na tũkĩrikĩre ũndũ-inĩ ũyũ. Na tikuga twaheo rwĩmbo rĩ ũtuĩke atĩ wa kuma. Nĩ wega ũmeditate ũndũ ũyũ tondũ hena maũndũ maingĩ marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka kwĩ
wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndona ciũria njũrĩtio nyingĩ mũno na ciũria ingĩ nĩ wega kwĩhoka Ngai. Mũtumia haha wanjĩra atĩrĩrĩ, we arutirwo nda igĩrĩ nĩ nyina nake arutĩte mwarĩ ũrĩa mũkũrũ nda igĩrĩ na kau kangĩ ge thukuru form 3 rĩ kena nda nĩ arabanga gũthiĩ gũkaruta na rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndekwenda gakue tondũ iga ndagathiĩ. Thĩndwo na mũtumia ũyũ nĩ mũragani nĩwe araruta ciana ciake kũragana na anjĩra ndigakĩmũgwete rĩtwa tondũ nĩ wa kanitha harĩa mbere nĩ mũhonoku biũ kũringana na kanitha kao nĩ mũhonoku iga kũringana na kanitha gaitũ niĩ ndĩ mũhonoku biũ na ndũgakĩngwete rĩtwa. Bwana asifiwe sana. He ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ikundi-inĩ icio tondũ niĩ ndĩrĩ ũmwe warĩa managĩra indo njũru cia gũkĩgia thuri nĩguo ciandĩka na mũthuri wakwa akĩgiria gĩkĩria harĩa ndendaga rĩu atindaga nyũmba rĩu aranjĩra thiĩ ndĩmũrute nyũmba na nĩ wakĩmenya agĩthiĩ ũgo-inĩ tũtiarĩ nake na mathiĩte na mũthuri wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ĩkamũina ng'ano andũ a Ngai. Indo iria ikĩgagia thuri no akĩgiria gĩkĩga biũ agĩtiga nginya wĩra aikaraga ha rĩu aranjũria kana no hote gũthiĩ kũruta mũthuri wake nyũmba
we Bwana asifiwe sana. Nĩndĩiharĩirie kuma ikundi-inĩ icio na nĩndakena ndaigua mũrango nĩ mũhingũre. Nĩngoka gũkwĩrĩra niĩ ndĩũ na njĩkĩte marĩkũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ, tondũ ndakwĩrĩra haha ndũkwenda gũthikĩrĩria. Kenga ũkĩerehe ithuĩ ndũiga mũrango nĩ mũhingũre. Ĩĩ nĩ mũhingũre, reke ngĩerehe. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ biũ makoragwo me serious kana nĩ andũ, no hatirĩ mũndũ wĩna kĩrĩa. Ngai nĩ atũteithie. Haleluya. Njoke ndute mũthuri ũcio nyũmba. Nawe ndwagĩũka mũno ta mwarimũ wa science. Mwalimu wa science. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia tondũ gĩkundi-inĩ kĩrĩa ndanakorwo thĩinĩ wakĩo nĩkĩo kĩninĩte indo ciakwa. Ũcio nĩ mũtumia. Ndanakorwo gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩa icio ũroiga, no tondũ woiga mũrango nĩ mũhingũre nĩngũka tũhoe na ũnjohore. Na ndikuga nĩ atĩa, nĩngũka. Ukai, mwe karibu. Mereni karibu sana. Mmekaribishwa ndĩnjathaine throughout. Ona Sunday no kuo ngathoma. Ira ndĩratindire Kawangware twĩna Pastor Lucy na Pastor Catherine na Reverend Leto aratindire 44 na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ukai twaranĩrie atĩ ona harĩa mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩngũmatheria matuĩke o ta ira. Bwana asifiwe. Na atumia mwathani arogocwo. Wapendwa wa dada, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ amũririkane na amũtoranĩrie. Haleluya. Ngĩthiĩ gũthoma ke ciambe cikare ũguo, tondũ ingĩanga ikwendwo ciambe cikare ũguo. Oh, nĩndahingũra mũrango. Nĩ niĩ ndĩrahingĩte. Atĩ nĩ ũratwĩra, he mũndũ wani challenge haha. Na nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa mani challenge agi. Nĩ ũtũthomithĩtie wega. Na nĩ ũtũhunjagĩria wega. No ndũratwĩra karibu ũguo watwĩra tũke. Tũgũka kumbũrĩra kũu. Ndũrĩ watwĩta. Ugaga kũrĩa ũrathoma na anga nĩguo. Kũrĩa ũrĩ. Mahoya ma Friday. No ndũrĩ watwĩta. Ũkanitumbũranĩre. Ũkai athuri na atumia na anake na airĩtu. Ũka twaranĩrie. Tondũ nĩ mũgambo wa kuma kũrĩ Ngai na ngehokerwo ngoro ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngehokerwo ngoro ĩno. Atĩ nĩ ngũtũma andũ maime ikundi-inĩ ici ciao na ngĩcionio na ndĩmerekeirie moko-inĩ maku. Gĩa na ngoro njarie ya gũkua andũ aya. Gĩa na mũgongo mwarie tondũ mũrigo nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio nĩ angenia. Oiga ndũrĩ watwĩra tũke tũkwĩre tũragĩte mahu, tũrutĩte mahu maigana. Tũroka kũu. Oiga nĩ ndĩroka kũu. Na ndigetigĩra tondũ nĩ ihinda Ngai akinyia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ wanjĩra nĩ egũcokeria ithe document ciake. Nĩ ngũcokeria baba witũ document ciake ndĩraiyĩte. Ngarore mũgũnda
tondu baba witũ rĩ nĩ mũkũrũ, ndĩrenda gũtunya ihĩĩ cia maitũ mũgũnda na itiũĩ. Ona mbeca iria ũrĩte ciĩ bengi to mũgũnda ũrenda gũtunya na tondũ we wĩ mũitũ rĩ, cokia indo kwa nyũkwa cia nyũkwa, we tiwe mũtumia wa mũthuri ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie cokie ciothe nginya mbeca iria ũrĩte ciĩ bengi, tondũ ndũngĩkorwo ũiyĩte title deed ũgatigia tũbeca tũrĩa twĩ bengi, tondũ nĩwe wonirwo nĩwe wĩ hakuhĩ ũrorage mũthee. Na maitũ wĩ muoyo no nake ndarĩ na hinya no mũkũrũ. Nũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaya indo cia mũthee githĩ ti nyina? Kawe wĩ mũka githĩ ti ũcokie indo cia thoguo? Ĩ nũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cokia maratathi macio, cokia title deed icio cia baba wanyu ũiyĩte. Urenda kũrũgia ihĩĩ cia nyũkwa nĩkĩ? Na nyũkwa ĩmwe kwanja njĩra gũthũkia mũno. Ndĩrenda kũgarũra mĩgũnda ĩyo yũke marĩtwa-inĩ makwa na manie muoyo. Ũguo ndĩragaya maitũ muoyo. Atumia mwathani arogocwo kanitha wa ũmũthĩ, atumia Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaruta ũira mũno. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Yes. Nĩ maandĩko, nĩ mekuma ikundi-inĩ icio cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ mekuma ikundi-inĩ icio cia waganu, na mũrango niĩ nĩ hingũrĩte, ariũ na ithe witũ, tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩnjathĩte. Na ũndũ ũcio Ngai anjarĩirie ciumia igĩrĩ, na ndakora harĩ mũtungatĩri ũngĩ wĩ bũrũri wa nanja wanyandĩkĩra message ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, niĩ ndirĩ mũrango ndĩrahingĩte na ndirĩ mũrango hingĩte. Gĩũkei rĩu mumbũre na muge Jesu nĩ mwathani. Na harĩ ũndũ ngwĩka, ndigwĩtĩkĩra woka woimbũra atĩ ũgacoka kũrĩa ũrarĩ. Niĩ ndikũruta wĩra wa gũthambia ngũrwe ĩgacoka ĩgathiĩ kwĩgaragaria gĩcoro-inĩ. Nĩ ũikare hau ngwĩroragĩre wĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo gũka kũhonoka na nduma na hitho nĩgetha kanitha wanyu ndũkamenye, nĩ ũkĩohonoke na ũmere ndĩrahonokire na ndĩracokia title deed cia baba, ndĩracokia ũgona ũragũri kũrĩ Wanjĩra nĩ agoka na kanya gake karĩa ekĩraga anake ake na mbica cia airĩtu ake arĩa mahikĩte gwake. Nĩ agoka na kanya kau amaikĩtie hau. Andũ mena ndeto, nĩ ũgoka nako na woka ti ũcoke kũrĩa ũrathomaga, ukae hapo ũkindĩrie hau, ngwĩrutĩre na ngũthomithie. Ti ũnjĩrage atĩ nĩ ũrekire wega nĩ kũhoera honoke. Ndikũruta wĩra wa gũthambia ngũrwe rĩngĩ. Wakorwo ndũroka kũhonoka ũkindĩrie, ndũgatindie ũkĩamba gũka, wambe ũtue matua. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩona mĩkararia. Ũhoro wakinya hau mũmbi maithwo mbe, Ngai arute Ngai aheo wĩra wake atire magigi. To mahoya kakaka njoka nĩ njuku, na rwĩmbo kuku o kuku mbugwĩro ikaga. Bwana asifiwe sana. Athii na kĩhuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Weng'ania ona wehitha nũngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe oraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, kũmiumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Ũhoro wakinya hau mũmbi maithwo mbe, Ngai arute wĩra wake atire magigi. Akũrũ ona yaethĩ no haleluya. Akũrũ ona yaethĩ no haleluya. Mĩrango yothe nĩ mĩkie atĩa?
nĩ mĩhingũre. Na ndakwĩra ndũkũndutithia wĩra wa kũmomora magongona ũcoke na kũu. Ukae hapo Theophilus nginya Jesu agĩre kanitha. Na nĩ watho wa gĩthiri ũcio, hau ti Ngai ũnjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩkĩo nĩ hekũritũhĩra andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ mendaga gũthiĩ ta Nikodemu kuona Jesu ũtukũ. Mokaga kũiya anointing no matirenda kũhurũka hau. Ndũgũthiĩ nayo kũndũ, ũgũikara o hau. Bwana asifiwe sana. Mwĩ karibu sana. Mũtumia ũcio nĩ challenge, ndũrĩ wahingũra mũrango, ndũrĩ watwĩra tũke. Ngũka na kanya kabũthũ karĩa njikĩtie mbica cia airĩtu arĩa mahikĩte gwakwa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mahikĩtio hau meke atĩa Mwathani? No nĩ agakĩnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na Ngai nĩ ekũhonokia andũ ake. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrekereirio nĩ Ngai, ihinda inyinyi mũno. Nĩ ihinda inyinyi mũno. Ti mbica cikĩtio kabũthũ-inĩ. Nĩ anjĩra kanyũngũ-inĩ kana kabũthũ-inĩ. Nĩ kanyũngũ-inĩ. Na cikĩtie nyũngũ-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Aefeso 5. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14. Moke na makĩndĩrie kũu nĩguo ndoiga. Ti gũka kũhonoka ũtukũ ta Nikodemu ũgacoka kwanyu. Ndũkũndutithia wĩra wa gĩthemba kĩu. Nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete. Amen. Ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩegũkwarĩra. Ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ. Wega wa Ngai nĩ ũgũkwarĩra. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkwarĩra. Uma kũrĩ andũ acio akuũ me mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ma nduma. Uma kũrĩ andũ acio akuũ me mĩthiĩre-inĩ ya ndaimono. Nigetha warĩrwo nĩ wega wa Ngai. Nigetha warĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Nigetha thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Umũrũrũka ũtigane na kĩrĩndĩ kĩu. Mũrango nĩ mũhingũre. Ũke na umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre. Roho wa Nikodemu thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 nĩ ndaũrega thĩinĩ wa andũ a Ngai. Gũka kumbũraga makungĩte mehithĩte matikonwo nĩ mapastors marĩa mamatungataga. Kuja kama umesimama ona woete ngingo igũrũ. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkuone, kĩmenye nĩ kuohorwo wohorwo. Nigetha wega wa Kristo ũkwarĩre. Uma gĩkuũ-inĩ kĩu kĩogo na ũragũri. Ũcio agoka na kabũthũ anjĩraga gaikia ngari-inĩ. Oke na kwanyonia harĩa aigĩte. Kanya, ndĩrageta kabũthũ nĩkĩ? I mean kanyũngũ. Ndĩrageta kanya nĩkĩ? Agoka na kanyũngũ kau. No menya tũnyũngũ tũtũ tũtikoragwo twĩ twa white, tũkoragwo twĩ tũirũci. Nyũngũ cia ũrogi ikoragwo ciĩ njirũ. Tene ũyũ ũirĩte ta nyũngũ ya ũrogi. Atĩ kana ta thaithi mũigi ũrogi. Ndimenyaga rĩu ũguo nĩ gũkiuga atĩa. No nĩ ndakoreire ciugo ta icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ na ũtorania wake nĩ mũingĩ ũrutani-inĩ ũrĩa arekereirie.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, we ukomete ri ukira ume kuri ari aku nake Kristo ni egukwarira wega. Tariki tuthome kamũrĩni ka 15 tondera tukinyie kamũrĩni ga 21. Nĩ ũndũ ũcio ri wimenyagĩrĩrei mũno mithiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ marohĩga makamenya ngai cia mĩhianano ti ngai, makamenya ngai cia Baali ti ngai, makamenya kũruta mahu nĩ kũragana. Bwana asifiwe sana. Makamenya kũruta rĩao mahu nĩ kũraga na kũninithia matunda ma ciana rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ũrabanga kũrutithia mwarĩ guoda nĩgetha arĩkie form 4. Kũruta nda nĩ kũraga na nĩ gũita thakame, nĩ kĩgongona wahanda gwaku mũciĩ. Na nda ici irutagwo rĩngĩ athuri matoĩ. No ũkoraga nĩ mami wa ciana warwara igego, akoiga niĩ ndĩna igego rĩrathĩa na nĩ mbeca cia gũthiĩ kũruta nda aretha, tondũ ndarĩ ũguo ikuma mũhuko-inĩ wa mũthuri ũyũ. Ũkaũrio ndagĩtarĩ wa igego nĩ mbeca cigana, na rĩu nĩ tũrĩmwĩtagia magego marĩa mwarutwo atumia, nĩ mũtũkohirie. Ũrĩinũkaga narĩo rĩnyitĩte, nĩ ũrutirwo ĩrĩha. Bwana asifiwe. Kana ngagũtwara kwa ndagĩtarĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. No nĩ kũrĩ na mĩoyo ĩrĩa ĩtharĩtwo. Jesu Kristo arenda yume gĩkuũ-inĩ, amĩarĩre na ũtheri wa thĩ, amĩarĩre na ciugo cia ũtorania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ wĩmenyagĩrĩre mũno mithiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tuthiage na mithiĩre ya andũ arĩa ogĩ. Mithiĩre ya andũ arĩa ogĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Rĩu nĩ tũrĩtagia evidence. Wanjĩra nĩ igego rĩrakũrĩa, either ũgoka na igego rĩu rĩkũrirwo ngona ngetĩkia, ti inyuothe mwaga kwĩhokeka, nĩ aya matahonokete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16, na nĩ kiugo kĩritũ mũno. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ũyũ nĩ Paulo akĩarĩria kanitha wa Efeso. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Atĩ nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Tũtigate, atĩ na mũtigate ihinda, nĩ kiugo kĩritũ. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ waigua ũhoro? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũtiagĩte kwĩhokeka mũno tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo. Mũtikae kũra kanitha ũgĩtuĩka mũtirehokeka. Nĩ mwĩhokekete inyuĩ, no tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ magego maya handũ ha gũthiĩ gũkũrwo igego ũrathiĩ kũrutithia mwarĩ guoda, na ũgathiĩ kũruta mawĩra moru. Ũguo mbeca icio no ciumĩte kũrĩ mũthuri,
Uguo thakame ĩyo ĩraitwo nĩ the whole family. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Angĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru Mwathani ũnengerete, reke athuri aya mohoke, reke atumia aya mohoke, ndigũte ihinda, nĩ moke, mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Rĩa gwĩkaga wega nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Bwana asifiwe sana. Take tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 17 ũigue tũkĩrwo tũtige gũikara ta tũritĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 17 na ithuĩ ndauga tũtigate ihinda. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Ũguo tigagai gũikara mũrĩ akĩigu, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Good. Bwana Yesu apewe sifa. Wega nĩ gũikara tumenyete ũrĩa Ngai witũ endaga gwĩkwo. Ngai witũ ndeyũragĩria, Ngai witũ ndarumanaga, Ngai witũ ndacinũranaga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhotani. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa mwega Ngai endaga wĩke, na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega Ngai arenda wĩke we na nyũmba yaku, nĩgetha Ngai aramie mĩhaka ya njiarwa ciaku. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega ithe wa muoyo arenda wĩke, ũrĩa niĩ itoĩ nĩ atĩa, na tondũ ndũrĩ mũkĩigu wĩ mũndũ mũũgĩ, ĩka ũrĩa Ngai arenda wĩke. Nĩ atĩ ũyũ igũrũ rĩrenda wĩke, na ndũrenda gwĩka no ũng'athĩtie. Nĩkĩ gĩkĩ igũrũ rĩrenda ũrekererie na ndũrekereirie? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Mũritĩte nĩguo kiugo kĩroiga, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Andũ aingĩ nĩ gwĩtua metuaga matiũĩ, no nĩ moĩ. Na andũ aingĩ marutwo nĩ marutĩkaga. Andũ aingĩ merwo nĩ mathikagĩrĩria, na makoiga ũguo nĩguo Ngai arenda, sawa. Ũguo nĩguo Ngai arenda njikare na njĩke, Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩ moĩ, no matingĩka ũrĩa igũrũ rĩrenda, matingĩka ũrĩa Ngai arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ aingĩ matuaga matinaigua, no ngoro-inĩ makoragwo na cira mũnene. Na kaĩ ũguo tiguo ndĩrerĩtwo njĩke, na kaĩ ũguo tiguo ndĩratũmĩtwo. He mũtumia ũmwe twarutaga wĩra nake watũmirwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai, akiuga ũndũme kũrĩ ũyũ tũrutaga wĩra nake. Bwana asifiwe sana. Anga mũndũ atũmagwo kũrĩ mũndũ wĩna hau. Ngai no mwĩhokeku, ndũkananyerare na ndũkanae kũira kana kũhũthia, tondũ Ngai nĩ arenda wĩke ũrĩa endaga, na ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai ũwĩke, na ndũkae gũte ihinda. Bwana asifiwe sana. Mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, to ũkorwo wanageria gwĩka wega ũkaremwo tondũ ndwarĩ na ũhoti. No ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩru rĩheanĩtwo nĩ Ngai, na wĩna ũhoti ĩka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũngĩnyitĩra wĩrĩtwo wĩke wega nĩ Ngai ũrege gwĩka? Ta wĩmenyerere, ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ũgwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ Ngai etereire wĩke wega.
no ndureka kwanja hatugikinya uhoro-ini wa maruta andu aingi matiaragirio ni Ngai uhoro wa maruta tondu ngiaririo ni Ngai uri ugwika hau wonaga ta utanaigua wega niguo reke nyambate kirima-ini ngorie Ngai ngatuirie wega kana ni kwirwo nderwo ndute kana nderwo atia no Ngai angikwira ni egukuhonia nducokaga kirima-ini gukwira ni ukuria Ngai ni oiga ni ukuhonia uthiaga kirima-ini kiu na mbara wanjirire ni ukuhonia nduri urahonia no hakuruta ni tucokaga kirima-ini tuthikiririe Ngai wega tweterere Ngai arie hau ni tucokaga muno kirima-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai angikwira ni egukurathima na ngari nducokaga kirima-ini. Ngai ni uranjire ni ukundathima na ngari ni ndagira riu hinya waku reke wonekane no ndugaga ndathie guthikiriria kirathimo werirwo ugietagirira hau no ungiathwo rute kaingi wendaga kwamba guthikiriria Ngai noguo niguo mundu ahana na ihinda ria gwika wega ni riri riheanitwo ni Ngai. Ihinda ria gwika wega ni riri. Bwana asifiwe sana. Ungirwo ni Ngai ni egukuhe mugunda ndubatara guthikiriria Ngai ringi tareke thikiririe njigue kana ni ndirerirwo ni nguheo ploti uthiaga wititie tondu ni urereirwo hau uiguaga ni ria mbere no ngirwo ni Ngai ruta ploti ino yakirwo Ngai kanitha tareke thikiririe wega kana ni Ngai uraritie ukaga gucokererwo uhoro. Ngai tu ni mwihokeku. Amen. Ngai ni atuiguirire tha. Hallelujah. Na ihinda riria riagiriru ria gwika wega ni nyinyi. Ta wiharirie gwika undu mwega ye. Uge ni ndekire undu mwega ona itatumaneirwo. Ni ndekire undu mwega ukenagia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Ihinda riria riagiriire ri ni ndagaire indo ciakwa ngitwara thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ni ndarutire indo ciakwa itegutara ni gicunji gia 10 ngiruta nuthu ya utonga wakwa ngitwara kigongona-ini kia Ngai ngika undu uria mwega ihinda riria riagiriru. Bwana asifiwe sana. Tariu ihinda riri Ngai ahete ri na kanjira hingure murango haiya ino ndirerirwo ndikahingiririe nginya murigu guka gikurumaga ndiramaka muno na ndirakora uguo niguo twatungataga njetha-ini twahoyagira andu maita mana makahonoka Sunday ino na eno ingi tondu mokaga maria riu na tutianogaga na gutiri hindi turi twamathinikania. Bwana asifiwe sana. Na ndiri ndairio ngoro niyo Ngai ni mwihokeku. Kwaya gukorwo kaundu kau niko kanginyitie haha ndigithie na mbere gwika undu uria mwega ihinda riria riagiriire nigetha Ngai anjiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Nigetha wega wa Ngai unginyirire. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ari ithe witu ni kiugo kiritu ati na mutigate ihinda. Daha andu aingi mathomaga Biblia ukoya ya githungu ukoya ya githweri tondu ra understand daha andu aingi manyitaga ihinda riria riagiriru ria gwika wega ukathoma na githungu na githweri ugakorerwo igo undu umwe tiga gutangika ugakorwo ina matu ma kuigua ni uraigua. Na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwikaga wega ni undu matuku maya turi namo ni moru. Ni undu ucio ri tigagai guikara muritite no muikarage mumenyete uria Mwathani endaga gwikwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi
Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra. Ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai rĩa gwĩka wega ĩka wega. Tondũ matukũ marĩa tũrĩ namo nĩ moru. Na rĩrĩ he hĩndĩ ĩmwe ndathire thibitarĩ Kiambu. Wodi-inĩ ĩrĩa ndathiaga ngĩhoera andũ wodi ĩyo na wodi icio ingĩ ciothe. Na ndarĩkia ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wathira. Na nĩndirikanaga twarĩ na Reverend Lecho. Tũkĩhoya mũno wodi-inĩ ĩyo twarĩ na tũkĩhoera andũ a mawodi marĩa mangĩ. Na tũkĩhoera athuri arĩa marĩ kũu na atumia acio na ciana nyinyi. Na tũkĩigua tungata ũcio nĩ wathira. Tũkiuma mũrango-inĩ tũgĩtũngana na mũtumia mũceke mwerũ ũtũĩ mũno. Agĩtwĩra no nginya mũcoke mũthiĩ mũkahoere arwaru wodi-inĩ ĩyo nyuma. Tondũ mũhoire wodi-inĩ ĩno na nĩnjiguire mwahoera wodi ciothe na mwahoera arwaru arĩa othe moima kũu. No nginya tũcoke andũ makone nĩ tũwaine na inyuĩ. Ngĩmwĩra ũguo tũrathiĩ kwĩganithia. Ũrathiĩ kwĩganithia. Tũtiracoka. Akũigua nĩ maiguire. Akuohorwo nĩ mohorirwo. Na tareke ngwĩre andũ matirĩ hadabu. Nĩ tũcoke ona kaba tũkĩgũra ona kaba ngĩgũre soda kana ngĩkĩre ngari ĩyo maguta andũ makone nĩ mũnjũĩ. Ngĩrigwo ũcio nĩguo tungata ũrĩa tũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Kiona ũyũ nĩ ũrimũ. Ndaramakio nĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ acio menayo. Tathionekane nĩyo ĩkaine. Kiambu. Nĩ ũrimũ ũrĩa tũrerwo tũtige. Ũritu ũrĩa twĩ naguo tũtige. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra igongona nĩ twaruta na nĩ tũrĩkirie. Wĩra ũrĩa Ngai agũtũhete nĩ tũrutĩte na nĩ tũrĩkirie. Twacoka kũu ũgũkorwo arĩ wĩra wa mwĩtũmo. No nginya andũ mathiĩ mone. Arwaru acio othe me kũu mamenye nĩ mũwaine. Ngĩrigwo atĩ tũgũthiĩ rĩu katangĩũhĩga. Werwo wĩra nĩ mũrutĩku rĩ ndũiganĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gũikara mũritĩte na mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ngĩmwĩra wĩra wa kũu nĩ ũthirire. Mũraika ũrĩa ũkũrekereirio rĩ ona nĩ acokirie riboti na mabataro nĩ oire mothe. Ũguo twathi kũrĩa rĩ ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩenda kwĩganithia nawe tondũ wĩ mwerũ mũndũ wĩna macicio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũgũkorwo na ithuĩ ũrenda kwĩganithia na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩganithia nawe atĩ nĩ tũwaine na mũirĩtu mũceke mũraihu mwerũ wĩna macicio ũrarorera andũ haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nĩ kũrĩ ũrimũ tũtabatiĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ ũrimũ tũtabatiĩ gũtwarana naguo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gũikara mũritĩte. Inyuĩ andũ akwa arata Mwathani mũtigaikare mũrĩ aritu. No mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Werwo Ngai nĩ aria Ngai nĩ aria. Werwo nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Werwo iganĩra ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana.
ona kuri ukiri ndacerire gwake akijira na manama ona wakorwo uhingite na madahingite na ndatigetie thiko igire ukuhingurira guku ndungiaga kuria ndigetikira mundu wa Ngai ngimwira ona tiga kwanirira Bwana asifiwe sana tiga kwanirira mwari wa ithe witu riri tirio ria mbere kuingira guku kana ria mwisho ni nguka muthenya wa kuria na kunywa akijira ni umuthi Ngai ni akinyia ni umuthi ndenda gukuonia urimu ria tukona guo wa kiroho muhonoki ni acerire gwaku na kwira hihi ni nguiganira hetumai tuhiu kamwetiirie ati andu aya ona ri no kwihinga ucio ni urimu tondu wa blast kiria githiini wa mundu uyu na ndarenda gukumburira kwira ni ndihingite no nginya urie ndakwira toiga kuria bishop ngakiuga kuria no ndiraria kana ngika atia we Bwana asifiwe sana akiri Ngai wandehera we ngurugire ngimuria weciria ta ndoka guku gwaku ni ng'aragu ndoka ni tondu wa wega no tugi wa Ngai thikiririo uria Ngai arenda Bwana asifiwe sana mutigaikare muri aritu inyui arata mwathani tondu muri andu ogi Ngai witu ni mwihokeku muikarage mumenyete uria mwathani endaga gwikwo akijira ona karia ndukunywa mundu wa Ngai utige wara urenda gutiga fiu wa gurigithia maguru thi ngimwira githi ndwahe ha guikara uguo ni kuiganu ni ngwaria kirathimo akiro ni muthuri wake atiriri korwo ni uri matu ungiiguire na ria mbere na ni ngwiraga we nduri matu ngimenya ni meranaga matire matu Bwana asifiwe sana ni watu magwire nduri matu mbere ya muhunjia waku kengigie matu akiiga githuriu kengigie matu mutikahane uguo atumia kanitha wa Theophilus arata Ngai Bwana asifiwe sana no ndumiriri no yagikinyire iria Ngai endaga ikinye Ngai witu ni ari hinya no tuthiete ariu na ari ithe witu no tuthiete tungata na ngombo cia wira wa Ngai ningi mutikanarĩo ni ndibei ni undu uriu niguo ukiragiriria umaramari ni kaba uthikiriria haha muno ni kaba muiyurwo ni roho mwaranagirie na thaburi na nyimbo cia Ngai ona nyimbo cia kuguna maroho ma andu Bwana asifiwe sana mukiinagira mwathani na ngoro cianyu na mukimuhuragira kinanda irende ici kuria muracomoka muririkane muraturite migithi na muririkane ni murari na inanda cia mugeto murainagira daimono nacio moko manyu ni maheiheo makuhura inanda sitigei ko icio cia ngoma muke kanitha ni hingurite mukora inanda cia kuinira Ngai mugarurirwo rwimbo muiyuritwo ni roho mutheru wa Ngai iyo niyo njira iria mugite ni mutuite matua ma kumigerera iria heanirwo Sayuni no rutani wa Sayuni wa kuohora wa kumomora magogona mothe mohoi wa mihianano uriu niguo rehagio maramari niguo kuonagia gwaku wina nyau ya grade na gutire niguo kuonagia wi mutongu riu na nduri kanyamu unyuire ciothe Ngai ni arakaritio ni uriu ucio na ikundi icio muthia kunywa njohi nacio mugatungana nacio mucio muthiri umuthi turathie state ino kuu ni kuora heri na turathie kwa mundu mucie kunywira kuo ikundi icio Ngai ni egukuruta kuo thiini wa ritwa ria Jesu
nĩngiona thauti nĩ ũrĩ ya nyĩmbo cia secular rũu rũrĩmĩ nĩ rũratharũrwo nĩ Ngai na nĩ hingũrĩte mũrango rũke rwambĩrĩrie kũinĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩnjũĩ na ndarama nĩ ũĩ kũhũra mũno cia nyĩmbo cia secular. Oka ona kanitha-inĩ kwĩna drum set, mlango imefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ wathi au kuo nĩguo ũingĩre thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũnyue Jesu, wamũkĩre Jesu, ũkenio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Rwĩmbo rũrũ rwa kũguna maroho ma andũ ciĩkuo. Kwĩ rwĩmbo ũiguaga ũrenda kũrũina ũkĩrũcokagĩra rũkoragwo rũgĩteithia ngoro yaku hĩndĩ ĩyo, rũkĩambararia muoyo waku na kũrĩ Ngai. Nĩ rwĩmbo rwa kũguna maroho ma andũ. Ona niĩ kwĩ rwĩmbo ingĩũkĩra ũguo njigue no ruo rũraringi mũtwe wakwa, ngarũthikĩrĩria rĩa mbere na rĩa kerĩ na ndiraigania, ngarũthikĩrĩria rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na ndiranyotoka, rũgatinda rũkĩhũra mũtwe wakwa. Nĩ rwĩmbo rwa kũguna maroho ma andũ. Icio nĩcio nyĩmbo iria twathĩtwo tũinĩre Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua rwĩmbo rũu wokĩra naruo, watinda naruo, nĩ muoyo waku rũrateithia hĩndĩ ĩyo, nĩ muoyo waku rũrambararia hĩndĩ ĩyo, nĩ meciria maku rũratheria, tondũ nĩ rwĩmbo rwa kũguna roho waku. Amen. Nĩ rwĩmbo rwa kũguna ngoro yaku, nĩ rwĩmbo rwa kũguna meciria maku, rũtheragia nginya hekarũ ĩno ya Ngai hĩndĩ ĩyo ũrarũina, tondũ nĩ rwĩmbo rwaheanĩrwo igũrũ. Ũkarũigua nĩ rwĩmbo ũĩ, no ũkaigua rwĩmbo rũu ndũrĩ warũigua. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ ciugo ũkaigua tiguo cinaga, tondũ nĩ Roho wa Ngai wakinyanĩria rwĩmbo rũu rũinĩke thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ rwĩmbo rwa kũguna ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ũgatinda ũkĩrũina gũgakĩa, gũgatuka, na rwathenga rũthengaga biũ, ona rũciũ no ũgerie kũrũina ũrwage. Bwana asifiwe sana. Rũciũ no ũgerie kũrũina ũrwethe nginya harĩa rũrari ibuku-inĩ ũrwage, ũrwethe nginya YouTube-inĩ ũrwage, rwage thengio. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo cia kũguna maroho, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa muoka tũkũmũthomithia. Inyuĩ mũrarahũka kuma ikundi-inĩ icio, njĩra ĩrĩa mũrĩgeraga. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa mũrĩgeraga. Ndiĩka nĩ twanyitanĩra. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Mathaa kamathirire andũ a Ngai. Tareke ndĩkie na kamũra-inĩ ga 20 na 21. Ningĩ mũcokagĩrie Ngai owe ithe witũ ngatho mahinda mothe, nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. 21. Mũkĩhinyanagĩrĩria, haha nyite mũno, mũkĩhinyanagĩrĩria. Kũhinyanĩrĩria nĩ gwĩkĩra na hinya. Mũkĩhinyanagĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Mũkĩhinyanagĩrĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa muoka tũkũmũruta, na ti njĩra ũkũrutwo na mũthenya ũmwe, ũguo nĩ woka ũkindĩrie hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakũhoera wahonoka ũgoka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ngakũruta kiugo. Waigua nĩ kwaritũha rĩ, ngakiuga Mwathani akĩgocwo. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndĩrirĩirie kuma ikundi-inĩ ici, nĩ ndĩrirĩirie kuma andũ-inĩ aya, nyingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku,
gerere njĩra-inĩ ciaku nyamũkĩra Ngai. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo, ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa angĩ ũgũthiĩ na mbere na kũndehera. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Aya maririkane no matoranĩrie. Andĩka marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mathomithie na marute maũndũ marĩa me hitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Ngai witũ amũteithie na amũtũrie wega-inĩ wake. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime nĩ twakĩrie na ndagĩka cigana ũna, na Ngai witũ amwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera ngoro ĩno na ngoro iria ingĩ twahingũrĩra mĩrango nĩgetha moke tũmarute kiugo kĩa Ngai na magerere njĩra cia Ngai, tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũhetwo rĩa gwĩka wega, rekei twĩke wega, ũrĩa ũkũgocithia Ngai witũ na ũrĩa ũgũteithia Ngai witũ. Rekei tũtige gũikara ũrimũ-inĩ na ũritu-inĩ wa maũndũ matiganĩte, tondũ tũrĩahe ũũgĩ nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtikionane nawe rũciũ rũcinĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, no tungata ũrĩa ũngĩ wothe Ngai witũ atwĩhokeire. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, namba cia Reverend Rachel ciĩ hau, paybill namba ĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai gũsupport wĩra ũyũ ũrĩa ũngĩ ũsupport naguo, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkoria kana nĩ kũhũthagwo. Twerana tũtige ũrimũ, wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ hinya wa Ngai na nĩ tũhũthagĩra finance. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. God bless you. Bye bye. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Mũrata